Mwĩrori wa Kameme TV, gwĩkinya nĩ mũthenya wa kana thĩinĩ wa Kameme TV mathaa-inĩ ma thinacara na nuthu, nĩho tũcemanagia nawe na niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a tũkĩenda kwaria maũndũ megiĩ ng'ũndũ na ũikaro tabarĩra-inĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya ng'ũndũ. Na ĩkorwo kiumia gĩkĩ maũndũ tũkĩmanjia rũgendo nginya kũrĩa Kitusuru, rĩtwa nĩ Heri Homes, tũkĩrora nyũmba ciĩ mwena ũcio na ũrĩa ũngĩcigwatĩra na makĩria nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa nyũmba icio. Rora riboti ĩ haha. Na gũgĩkinyanĩria atĩrĩ, itũũra rĩa Kitusuru rĩgĩtwo Kitusuru na rĩgĩtĩka gwĩtĩka rĩtwa rĩu. Nayo tabarĩra ya ng'ũndũ na waikaro ndĩigana kwaga gwĩkinyia kuo, kuona mwago wa ihiga igũrũ rĩa ihiga na thimiti gatagatĩ, na rĩtwa rĩgetĩka nyũmba thaka ya kambuni ya Heri Homes. Na gũkũ tũgakora mũndũ ũngĩ tũnyita guoko. Mũriũ, wĩtagwo atĩa na nĩkĩ wĩkaga? Marĩtwa makwa nĩ Paminas Kariũki, nĩ niĩ marketing manager kana mũrũgamĩrĩri wa wendia na ũgũri wa manyũmba thĩinĩ wa kambuni ya Heri Homes. Nĩ wega mũthuri, ndĩkũgweta Kitusuru no njũrie gũkũ nĩ kũ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wakinya itũũra rĩrĩ? Tũrĩ mũciĩ wa Kitusuru View Apartments ũrĩa ũrokĩtĩtwo kana wĩ hĩgĩrĩra-inĩ cia Nairobi, nĩ kilomita 7 kuma Sarit Center na kilomita 15 specifically kuma town center. Kĩa mwanya gũkũ nĩ ũrĩa kambuni ya Heri Homes ĩnyitithanagia mũgũri na waki wayo thĩinĩ wa marũngo matiganĩte ma waki. Thĩinĩ wa Kitusuru View Apartments twĩna nyũmba 71, nyũmba cia 2 bedrooms nĩ 28, twĩna nyũmba cia 3 bedrooms 35, na nyũmba cia 3 bedrooms ciĩna garage servant quarter nĩ nyũmba 8, ũguo in total nĩ nyũmba 71. Ciothe ciĩ fitted na wardrobes na kitchen, na nĩ nyũmba already ciĩ ready gũikarwo, nĩ ndĩku nĩguo ndenda kuga. Kanyoni ona gakauga atĩ to gũkũ kwĩna nyũmba ici, ĩndĩ nĩ kũrĩ matũũra mangĩ kambuni ĩno ĩtabanĩtie waki o ta ũyũ. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ twĩna nyũmba, twĩna project 4, twĩna project ĩngĩ haha thutha ĩrarĩka mweri wa December. Ĩyo nĩ project ya 36 units, 3 bedroom, 3 bedroom with DSQ. Twĩna project ĩngĩ tũranjĩrĩirie March ĩtagwo Kitusuru, Heri Kitusuru View Phase 3, na ĩyo nĩ ya 3 bedroom with DSQ only, is on 140 square meters, ĩyo ĩrathiĩ na 11.4 million. Twĩna project ĩngĩ tũreta Kitusuru Spa Apartments, na ĩyo nĩ ya nyũmba 144 units, ĩyo nĩ 2 bedrooms 96 na 48 3 bedrooms. Ĩyo nayo tũranjĩrĩirie May 26 mwaka ũyũ, tũrahope kũrĩkia thutha wa mĩeri mĩrongo ĩrĩ, 24 months kana mĩaka 2, no tũrĩkie ona makĩria earlier than that. O mũciĩ na riri waguo, gũkũ mũnene wega wakuo wĩha? Nĩ tũhotete kũ address maũndũ marĩa mothe Akenya makoragwo makĩrora. Ũndũ wa mbere nĩ maĩ, twĩna borehole ĩrĩa ĩna maĩ matheru na nĩ maroretwo kinya nĩ chemical lab. Arabu twĩna sewer kũhanda ũhoro wa sewer line, twĩna biodigester arĩyo ĩrahota gũteithia kũ manage the sewer ya project ĩno. Na ningĩ twĩna security enough, o toguo kũrora ũkĩonera kwĩna CCTV cameras, kwĩna perimeter wall na kwĩna electric fence. Ũguo maya mothe ngwĩciria mũikari wothe ũgũikara thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ na thayũ na nĩ amenya ũgitĩri wake nĩ mũgitĩre wega. Ona itarĩ ndĩramahingũrĩra, thogora ũhana atĩa harĩ mũgũri? Kambuni ya Heri Homes twakaga nyũmba tũtekũhũthĩra marũni, tũhũthagĩra concept ĩtagwo equity model, harĩa wakaga nyũmba kũringana na ũkamba ũkendia half of it kana 30% to 50% before you break the ground, kana ũtarĩ ũranjĩrĩria mũthingi. Aguo arĩa magũraga hĩndĩ ĩyo magũraga idea kana o kĩoneki atĩ nĩ gũgakorwo na nyũmba ta icio, na acio tũmendagĩria na mbei ĩ thĩ nĩ tondũ ona risk yao ĩrĩ o igũrũ. Ũguo twatuĩka a gwaka a kũ break ground kana kwanjĩrĩria mũthingi, the prices nayo cikathiĩ ciambatĩte. Ta rĩu 2 bedroom haha twendagia 4.5 tũtarĩ tũranjĩrĩria mũthingi, currently cirathiĩ na 10, na 8 million. Na bado market rate nĩ 10 million in this area. 3 bedroom nacio twanjĩrĩrie na 5 million, current rate tũraciendia 9.5 million, the market rate ni 12 million, ũguo bado tũrĩ below the market rate. Nayo 3 bedroom with DSQ twanjĩrĩrie na 6 million, current rate tũraciendia 12 million, but the market rate is 14 million. Ĩ harĩ mũkombori, tondũ ndĩrakiuga ũguo ndĩrenda kũgũra ngũre nĩgetha ngomborithie. Mũndũ wa two bedroom ararĩha ciringi 40,000 nĩ tondũ wa location yayo na maũndũ marĩa mothe tũra provide in this area. Kĩndũ kĩa mbere nĩ bypass ĩno ĩrauma kuma the link road between ABC gũthiĩ all the way kinya Nyali. Ũguo kuma West Transmotor nginya Kagera Sarit Center kana Westgate arĩgeraga tu Waiyaki Way, akaingĩra ABC, akaingĩra link road, thutha wa ndagĩka 5 arĩkoragwo gwake mũciĩ. Three bedroom ũcio tũra charge 50,000 inclusive of service charge, na three bedroom with DSQ tũra charge 60,000 nĩ ũndũ wa ka DSQ kau. Na ka DSQ kau no we nyũmba ĩyo ya three bedroom na DSQ no decide gũkũrent ka DSQ kau tondũ nĩ detached take servant quarter. Nĩ tũkĩrore nyũmba rĩu, twanjie na ngiri nĩ ũndũ wa ũgitĩri, na ũgakĩmenya atĩ ona maitho gũkũ nĩ ma CCTV, atĩ ona angĩkana maũndũ marĩa ekĩte mbica no gũthambio. Mwakire nja na thĩinĩ nĩ wa kĩrĩu na ũgemu nĩ mũikĩrĩre na kĩo kĩnene. Curtain ci handũ haha nĩ riri maita riri, na ona cuma cia kũnyitĩrĩra ti ithako. Riko ona ndikwaria mũno, wa maitho ti wa rũthiomi. Gwa gũkoma nĩkuo gũkũ, toro maita toro, na ririkana gũkũ ndũngĩhaũka tondũ ũgitĩri nĩ nguonirie. Kĩoro na bafu nĩ mwanya mwanya na njake na ikĩro iria ciothe mũgũri ũngĩrirĩria. Njokere rĩngĩ, wa maitho ti wa rũthiomi. Mwirori nĩ wakĩona kũu nĩ mwena wa Kitusuru, nĩkuo gwĩtagwo Gituthuru, mwena wa gũkũ Nairobi, na nĩ wakĩona nyũmba nĩ njake na ĩgakĩka kũringana na ũrĩa mwaki endaga ĩkorwo ĩgĩakĩka. Tũhũmũke o hanini tũgĩcokereria ndereti ya kĩrĩu, ndereti mwaki mwaki thĩinĩ wa Kameme TV, ng'ũndũ na wĩikaro.